Sana karibu sana nani jetagwa Baby Top. Good morning General. Oh yes. Osione General Gakoge. Kwa kifupi GG, General GG. General GG. Mwenyewe. General Gakoge. Ndio huyo. Actually ona nao GG. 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 Ndio yo. GG kwa hiyo ate. Kutina baba mwana wito. Ati waka ngombe. Ono ajega. Uko BC. Ni diraniga kuma tuiriga ine. Tuiriga ine theka. Theka. No ni leo theka ndo makumera na tomacokerie gatho. Joani cikigwa. Othe arendia. Othe. Aka gura theka. Ex-guard. Aga o. Ari othe meyumirie tukamacokeria gatho. Reke turugiro kanyama. Yes. Ni mundu gwitwo Munyiri. Wawaya. Yes. Na nini ndakenie tondu nyama to nyama. Ne mundu ngigwitira nyama aroka ni guthima. Nike nyama irugo ta matari bata nayo. Yes. Nike ndihurirerie. Nike ko nyingi. Nie ngaigua njokeire nie kuma hindu ndambiriria wihia muthenya ucio. Yes. Ndurite njihitie. Nidi ndukajuri ka ndathire kanitha. Wehia matwararia. Wethahiria hau. Nie ndethahiria hau. Gwethahia. Saturday ni ucio guthaha. Ndarorongo ni nyumba ene ngerireria no mundu mehia ndarorongo ni gakari kene gagithi na bara ukerireria warora mutumia urathie na bara ngerireria no ngimenya atiriri uria ndaigua ri kwina mahoya muthenya wa Jumaine ngagithi kwirira ki ngimenya atiriri kama kwikatia ninge ngeririkania ni maandiko ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwe Drathi gazi gukua ni narua ura wehia karibu sana ndakena gukuona kanalo totoka macokeria gatho na guo muthenya wa Friday ni ndathire mathiko ma kunyitira murata omwe wakwa muno na ni otaguo na we ni wathire kuria kwa Kirimambogo kwa mundu gwitwo Patrick Kibogwa mutumia aketagwo Jerusa Mwihaki Ngai amuhe kihuruko gitathiraga niguo nithe tukiria kuria kwa nyina wa engineer former PS Joroge kou niko twagithire tugithiginya Mondoroga Tundu South. That's good. Na tukirekia wira ucio na rio the manyitirire family yo ya Jerusha niguo na family no ya engineer Joroge na professor othe tukamacokeria gatho niguo ona rio the manyitanagirira nigo kana ate ona we Ngai rire uri korona bata Ngai ni ari kunyitirira kwira gwatire tura invest kuri andu yes uria wikagira mundu uri ungi na no guo ge we ngekoro ni ukumagirira mabata mene ri no guo nawe ugakumirira andu makahumbira nguo uhatuke ta ngoma ciaka nona uria atumia mera guhumbira ngoma ciaka ni cioka ugabebetana ruthiite riu nie wa mbere Ngai gucokeria gatho na ni ndakena ni gukuona na ngagutambura tondu muthenya umuthi ni uria witagwo riri World Radio Day. Very fantastic. So ona ni ndagutambura muno. Thank you. Oh yes. Ngona maundu ni macenjetie muno warora mutangathire wa riu yes no ria kwari tene wa mbere ni kwari andu metagwo umuga kabisa yes matangazo ya vifo pamoja na matangazo maalum na hiyo ni thaa mugwanja witikie maundu ni macenjirie yafuatayo ni matangazo maalum pamoja na matangazo ya vifo gimeta waga kiongo momanyi adutacio tunapokea kifo chatangazwa yani na nirire mwaria githeri ndio muika karendio ga babanyu kaigitwo handu haria karangorota na mahigari ni mahihinya go kiundu kiho no mahigari mathiraga mukero murume makahinyo makagia mwaki na ni mandikagwo makandikwo tigatha ici andu gukora makorete maundu mabatine ati aya uria wa digital muso wa digital ate mundu ne kuingira kinyuaga ka juice ndio ni kwandikirwa andu mandikagira andu metagwa ga PM Square makandikirwo maratathi ndungikora kana urore na thutha uguo ati dedi ciothe ciwaga mtukufu rais leo amehudhuria kanisa Moi Kabarak akiandamana na wakuu wa KANU. Pamoja nao ni Kamotho ambaye alisema chama ni KANU. Yanafuata matangazo maalum. Mtatangaziwa mkutano ambao utakuwa Uhuru Park. Yani kiundu kihoginya mukaigwa. Mwanyita matangazo ya kifo chatangazwa.
yani ginya na ni muthenya ndoro thaisi matangatho ndoke maigwa muthenya ndio uguo ni utuko yani riri githari wekire uguo uraruga rugi uguo mutikire na atire mundu wanyu ngitangatho rendi nicio no ni mukire muigue ni wako ukiigua atia kifo chatangazwa chani kuwa wasiri ndoro wasiri wa afya pamoja na ngadu ukaigua mwini utaondolewa Chiromo. Oigwa ritwa Chiromo kwanza. Ukarigu kuu niku. We mwenye ari uri mochari mundu wanyu akuwa mugaitiriria makara mukamuiga handu mwetereire muthenya wa mathiko. Na mai macumbi. No anyita na maguta matawa. Oh yes. Na ndu matiwe iyo ni njira ya kumithia mundu. Preservation. Yes. Riu hari ukaigwa utaondolewa Chiromo mochari siku ya Jumata. Na ndio mathiko makora Juma. Tigari nginya hunja machenjirie. Ni hinya ukora hunja magithika na Saturday. Kifo chafanya nini? Kifo chatangazwa. Kifo chatangazwa. We appreciate them. Maundu mathite macenjetie. Ati thaisi ni ugutangatha itangatho rikuo uguo na andu mai mamukire na freedom gutiare na freedom hindi wandu ni ma acceptire gikuo ona tita tene gikuo ginya gutire mundu waragia ginya andu maetere muhunjio ke au garithikana tha inyanya ni gumurika thaisi uraigua ati uga atia ati ndare kuo funda hurira JJ haya au atia kurieko magari kiengeiri ona undaretwo kingi hindio pastor Ben muitireri maguta mwira yaharurukie mundu wiki arabeti ai aga ngombe ona matira amenya ni bishop auga eta gufadhau the bishop wako Ben ni ako kana mwira ucuba irathi tokoro igwarukitio riu kaigua haruki kudwani matangatho mari matangatho itangatho riari hagirwo mbeca kurihirwo gwa haria KBC ndo ni KBC yaragia ogo ni salamu za jeshi tia rai ati ugatwigwa gati yatagwo ngura watheka yatagwo kigogo-ine yatagwo goteithiko gaithia gatonye acha gutire ni ukaigua kiango mumanyi na hindi umburu wa nyina ni mujeshi kiango mumanyi ukaigua nga oso omnyororo ni andu tacio andu mari riu andu gutwara itangathori media ni yathutokanagia muno riu umenye riu kameme ni kayo ka muingi ni gaitu gwiciarira kuma uria withi muno nginya uria wi rugongo muno maigana-ini othe makaigana nothe kabisa ugakorwo kwina freedom that is it ugakorwo kwina gwitikirio andu marehe tabarira iria makwenda kurehe ati riu ngone haha one ni urona mundu toyo technician ni araingira tukiaragia gututharau akaingira tukiaragia agoka kahoria AC agoka yo video goko riu kwina digital platform that is it we celebrate all the journalists freedom is here yes freedom let's go muno all over the world na do muthenya uyu is the most popular international day thini wa UN that is it that atangathiri taru gutukiuma haha ri tungioyo ni ngari ina federa gutuike ni a mid morning ni wa Kerush na General GG ni wa cio baroretio Serena mathi methambe mahakwo chocolate makumuthuo ndacio thaithire mohare ona maundu ma mithembe ndaicio onoke hatuko guo itire mundu kuria ona Keni ni ukuria atiriri kwa nini uko kwa studio ale mage totogerie kidogo at least ni menoga ni data bora journalist all the especially my colleagues Kameme FM Media Max Family all the other stations me too kanitha ne cito ciothe ne haria turia tungateri no haria tutungataga different churches koguo othe aria me Paragu aria me Yokohama aria me Kenya na aria me diaspora ni twa matugeria muno na twa matambura muthi na one and only Gigi ndagutambura muno na niga kuhe gitio as a veteran urauga atia journalist ni urauga atia ni wanyita steering uguo uria ungunjaga mweho hai chena cha gai para chaika faithikire ni weyo tokoreti ni wakiru baby top turaona kona gotugoka hutiara miuguma ngiru wigathe pio mwana witu we wakahe na ndoke ile na ndira menyaga nikiurokagira karibu
Karibu sana. Yes. Happy World Radio Day. Dina besha? Yeah. Oh, of course tutigekega besha we kaurage tu. Dade kokohe oro. Kala gatimu ka mucene. Yoko aicio kire haha tugibangite. No tugukenje na gutuga murata wito. Yes. Na tuthie na mbere na kuhoya Ngai. Niguo. Tondu ru warora nama hey gutire gwakorwo guo maybe 30-40 years. Direciria tiriri. Andu ni tuhere nie ni herete muno. Woka exactly haria gwenda kwira andu. Yes. Rucio ti muthenya wa mahoya kuria Nyayo. Yes. Ni tugutuma ndumiriri ino evangelist Musa wa Ngunjiri na ari angi. Mwire raia mundu wothe warumanire kana wariirie muthamaki uru reke ndikwire ni mohoro imandiko-ini gutuikaga ati mungikariria muthamaki nui he andu matorotagwo wona muhunjia muhunjia no mungikona akihia bara yake ni yake na Ngai. Yes. Muthamaki wa bururi mungikona akihia bara yake ni yake na mutikaingirire mundu wothe waritie kaundu kigengi muthamaki urariho reke tuherere Ngai. Muthamaki atiga ruma tutigere Ngai atiga ruma bururi na andu akuo we urugona ngara guteno nginya ukona ta thi rugamite na no wega tucoke twirute atiriri tondu manyari hena thomera handu akanjira ati Ngai neroragira andu tutigatengerage riria gwathuka hindi yothe na nituguthaka rwimbo ni ndakaire Jehova ayo tuheithura no njega gutire bara kwaharagana niguo tutengeraga tutigage kwiruta atiriri twathie mahoya riria gwathuka wahera riria gwathuka ati wathie umburi tondu ni urenda kuria sacrament Sunday wina gitenge kieru nitwirute kwihoka Ngai hindi ciothe kana woka na ikunia kana gutari niguo tuhene mbeca tutikuhunjia kiuria. Yes. Ke tutigere ahunjia mahunjie ke tutigere ahunjia hau haki no makera andu mahere. Yes. Na tio hindi iria kwina thina ati warora niguo uririkanaga Ngai bara yao ri boca ciaga komera niguo uraririkana ni kuri Ngai kana ni cibo hau wanyu wari waragana niguo uraririkana kwi mahoya mangithio Nyayo Stadium ke twende Ngai hindi ciothe hindi ciothe uria kiuria tucokie kiuanja Fafa wa mami wanyu umwitaga atia fafa wa mami wanyu Fafa unajua kisi kuna nini mambo nyingi sana unajua sawa na ulise hivi ukamwitaje huyo babake mamako yes babake mamako wamwitaje ukumuitatia ya bere kana uncle kana mama b uka ajo tome kure 24719 24719 24719 very good ndakora tha ndirekirika mbete citirekirika gutirakomeka ni urugari arakwenda kuri we goma ke kujigirira kuguru no igura kukirio eria nyamu icikara haria arekira no mendenda gukoma nigetha rucio galoka kameme gold fresh ikare haria we ikare ha haria gaturi wabe ithari mwe huru ni heo ikio morathero girofu aya rekagwera ndio ni agotoigwira tha tondu no turihia niguo ni agotoigwira tha ni wehia itu munene wehia munene itu ma na Ngai ni atuohere karibu nde turathia macaka ya kuria kanitha-ini ri urata wakwa na ndirarigwa atiriri muciri gutiri undu mwega wakwa ngiciria tondu areciriria atia muciri ni aramakirie muno na ndirona mwiciriria wa andu na ndirona uria andu magukuaga ndukandeciria ati andu ni maragukua wicirie cio na wi guku kirende musirinde ne monene muno wa maundu ma insurance kuria ICA Lion Group no meona ndamiona iyo ni kambuni nene eko nyona ngeingira wa Lady of Rosary either Monday kana Tuesday kana Wednesday tondu nigo twagithia macaka ya kukanitha-ini hakuhi nginye agituhana na ngari nigetha njurie atiriri ati kana ndathie umburi ndagiciria kundu kingigira kanitha na ni ndathia macaka ya muciri na andu arĩa mena mĩtugo teyo mĩtugo ya gwĩkũĩra andũ behave your age ati ndũngĩciria no thiĩ kũhoya ũcio no erirwo I can go for a mass that is it ati wathi umburi mũndũ othe ndakanone wa kĩrumba akĩthi kanitha kaba aheo gĩtĩ harĩa mbere ati ndathi umburi thou shall never judge mehia makorwo na mwana no nĩ ekire wega ũcio nĩ aramenya
Kira unya benye dia family. Tadi gedimida. Aya. Catholic Parish. Murero atia ira turahunjĩirio nĩ father wĩtagwo Peter Maingi Mutune wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩguo ira ndonete Catholic ta maraheanaga mahũa kwanyu nĩ maraheirwo ithuĩ nĩ tũkoragwo na mĩtheo ĩrĩa ĩkoragwo mbere ya Valentine no he kaũndũ gatanathiĩ wega karĩkũ tondũ rĩu ndũ arĩa manakĩheagwo ndĩraiguire father na igua tati father mũriro rahunjagia nĩ father Maingi Erona acoka thutha father Maingi na gĩtũgeithanĩrie Nyĩrĩ father witũ mũrira aroka ndiru rĩu na andũ ake aroka arakiuga andũ arĩa mekĩte hiki marugame na mena thuria okuu na kuria matarikaranĩtie kamenye kuria ndo maraia magikongoranagia na acoke uthie haria muthuri waku kana mutumia waku ari ni ndirona amwe no father ngika ati uguo akimenyaga baby top meku abotigana ndari arakinya haitu riu aria matarikaranĩtie marararĩte makongoranatie ri maraje gũtuĩkania kũu gũikairwo thĩ maragĩthie he mũndũ mũrero mũnyite moko maraherohia mĩhĩtwa okay that was good akora coka kora tuĩka hehe aikorwo we gũkũ na we mũtumia kana mũthuri na mũthuri waku kana mũtumia waku ndarĩ kuo atumia mararĩ ingĩ thene ciaregire gũthiĩ kanitha biũ ararĩ ingĩ kinya gũkĩra arĩa mararĩ mũthuri na mũtumia na wacio maragĩũka mararĩo mĩhĩtwa mareika maraheo mahũa na marerwo ati kiss the bride or the other one riu turageterera ithuĩ twĩha marakizaga turakinyĩrĩrwo ndarona gũkũ thutha ndirona Maina warĩ Muru ndirona akĩnyita kamũndũ ũngĩhuria mũhenie father nĩ gaku father ithuĩ aratũkirĩra ona rĩrĩ father mũrira gũtũhe kawandi rĩrĩ agũgĩtũmĩrĩria gũtirĩ hau nĩho menyaga indo ciene rĩ ithuĩ tũratigirwo ta mĩthigacu Algo terere poco planeado kinya kanitha algo terao de pesañito no mundo ahoya ri kore kete ugo mbere ya muhathi nikira rutete mundo ndaga terere mundi athaka mwa witirithia turero terere inyo ore mumenyera terere shida yenyu ndona he ona ki ona kiugo ya gutura terere Okama keru jini ga kurehera kindu